Ti maingĩ ma mawatho maria President Uhuru Kenyatta anĩrĩire hĩndĩ ya kũrekereria ndũmĩrĩri ya COVID-19 matoyo ni ya Kenya, no kũringana na President hamwe na gĩkundi kĩrĩa makoretwo makĩrutithania wĩra na kĩo bara-inĩ ĩno, kwaga kũrũmĩrĩrwo kwa mawatho maya nĩkuo kũratũma bũrũri ũgathiĩ ikinya rĩmwe mbere no ũgacoka merĩ thutha. Rita rĩrĩ President akĩruta watho wa kũnina mĩcemanio ya ũteti kwa ihinda rĩa thikũ 30, naguo watho wa curfew ũthiĩ na mbere kwa ihinda rĩa thikũ 60, ĩndĩ mathaa mayo maticenjetie. I hereby further direct the National Government Administration officers jointly with the National Police Service and County Government Enforcement officers to strictly enforce this public order regardless of the social status, political status of conveners of such political gatherings or social gatherings. Magongona ma ũhiki na ma ũndũire mathĩtwo magatabanio nĩ andũ matakĩrĩte 100, nacio kanitha igatabania magongona macio na andũ gĩcunjĩ kĩmwe harĩ 3 kĩa mũigana wothe wa etĩkia, o rĩrĩ namo magongona ma mathiko. It is directed that these ceremonies shall be conducted strictly within 72 hours of confirmation of death. 4. It has further been ordered that attendees for funerals and graveside crematoria ceremonies shall be limited to the immediate family of the deceased, with a number capped at no more than 100 persons. Akenya nĩ moritio mathiĩ na mbere na gũthingatithia mawatho marĩa rĩu mahanĩte ta mũtugo, no nĩ mabata ta gwĩthamba moko na gwĩkĩra mask, o rĩrĩ no maabitha ũgitĩri ũnyitanĩri-inĩ na Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ mathĩtwo matigĩrĩre mĩhaka ya Kenya ndĩnatuĩka ũgwati kũrĩ mũingĩ. Administration officers are also directed to enhance and strictly enforce border health security, with a greater emphasis on informal entry points as the country remains at risk of the importation of new variants of the COVID-19. Ihinda-inĩ o rĩu nĩ kũmbĩtwo kamĩtĩ ĩrĩa ĩgũkorwo na maabitha a thirikari nene na thirikari cia kaunti, na ĩgũkorwo na wĩigĩrĩrĩki wa gũtigĩrĩra kaunti nĩ ciĩharĩirie kũrũmbũyania na namba nene ya arwaru gũthiĩ na mbere. Tusifikirie ya kwamba huu ugonjwa umetuondokea, na ndipo tuwasema ya kwamba hata wakati tunaendelea kushughulikia uchumi wetu, cha muhimu zaidi ni maisha. President augĩte kũgathĩkwo kwa mawatho nĩ gũteithĩrĩirie bũrũri wa Kenya wage gũthinĩkanio nĩ mũrimũ ũyũ ta ũrĩa ataaramu marathĩte, na kũrũmĩrĩra mawatho maya hatarĩ na gũtĩra no kuo gũkũhonokia bũrũri bara-inĩ ya mũrimũ ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni wa Jihia.